Ni brothers. Oh. Yes. Ni mablasa. Yes. And brothers sometimes are very close or very apart. Yes, it happens. This is the generation na kauraka gacenjetie. He generation ni ya ciari aitu ni mai na sibling rivalry ngoroki muno na riu icoke gatambirio generations. Yes. Ne are as bad as no na mundu na bia no cina cia mundu anyine itiguthoma and they don't care. They don't give a hoot. Go hungry. Yes. Nema. Riu manasa ri kabu na makomiri magitigeirwo mugunda ni ithe wao uria matamuri kwa ihinda riri na makerwo mundu ki mundu ni atigite onio hake no ri mugunda uria uikarite ri ithiai na mugunda nginya muri mukira uria ungi wake wa ruwi mugunda o ni uringite ruwi acio makiri na advantage. Yes. Na mwena uria mwari ungirimika ni ucio uringite mwena wake murimo wa ruwi. Yes. Riu micie mwena uyu kuria gukuhe na rami migunda mwena uriku ndio sana mundu akagira haria hena easy access to a better road. Gacekera gathika gairaria ruini ni oya ki gakaringa murimo uria gakarama. Riu ithe wa eto ithe wa makumi ni akite itiki ni undu wa ku access gaki mugunda wa murimo. No riu kabu iri ma ithe atuika riu ni agwakwehera ri improve itikire tondu ri ari makeshift wari mugogo yandi meta mugogo ona meta ajire oka mugogo improve ndio ni aina siringi augaga mbo ari na warie wa mondo agithondeka itikire u na cuma mwena na mwena ri ukorogirwo hana nginya mukira uria wake waruwi na nginya kuri thondeka undu nginya ragitwo iguru akiri na ciringi uona andu memene mwere ngire marauga atiri nuona yari orona darasa hau darasa ngite kou eto waithe ya makumi kou we hau ri ne hathagirira andu ki njira so it's a common facility no riu ni marahitanirie kidogo horo wigie migaire ya indo he cia ciho ciatigitwo cia gwa cumbi na cia buruari cia gwa cumbi cia ithe na cia buruari ni marauga kuna makumi uyu itikire gwake ri itikire kwa makumi ni amahinyiririe gice aici riu kabu na manase ni maugite atiri muri wa maitu uyu to ni athomire ri yaratukungirie wara izwisi aturaheirwe cia guku uguo kwa kiria kwa munyu Yeto tiko ya cia igata na kioe cia kuri uguo wa kiera-ini kaiwa mundu eta buru ari gwa kiera-ini is an old timer muno jure the nai riu na kirauga atiri nie mutiko ngia akiri yethi ndakire itikire aretire andu agucinirira mari cinirira ngiti ati ngiti mwena wa gwake na arekira kuburi mundu enda kuringa ri ake itiki gwake ni amahingira njira mundu urenda kuringa ake itiki gwake ni mucioka kungia ndio ona mutuire munanga na ngeire mugunda gucianirwo tigukorwo mukunjikaira mutire baba ni athire na agetiga mwambo wake guku mulania pia nini ni aikanyirite ki itiki brother no maikaranga ri kabu na manase ri o itiki ni riri tondu ithe niwe wake itiki ri uria mbere ri marauga gutiri hindi tungiathirwo ari itiki ri gukorwo tondu gutiri ruwi rwau rwa mundu na guku gutingia kwa matiki meri gutiri gwathi uguo ona ruwi ruri gwa cifu Delivery serve. Ni kuri gwa cifu. Riu nao ri marakire zipline hau mwena wa itiki riu. Ya gucuha.
na marathondeka nginya ga structure waikarĩra rĩ ũranjũrũrũka nginya mwena ũrĩkũ nginya mwena ũrĩa ũngĩ mwena ũngĩ wa itigĩ marathondeka kũnyũrũrũka wa gwĩka atĩa agũcoka rĩu manyitanĩtie na structure ĩno ya cuma ya mũrũ wa nyina ũyũ wa Kanjĩra marathiĩ hau rũcinĩ magakorana matiranĩria gera igũrũ tũkĩre rungu mũnene ũyũ wa container na twakinya mbere yaku mũnene Iwona itũra rĩ fascinated na invention ĩno ya zipline ũkĩra itikĩ zipline ĩna mwagi ĩna mwago ĩni ona nĩũrakora mũndũ akiuga atĩrĩ mwena ũrĩa maĩ ti mau njuge kĩendahĩre mwena ũrĩa aingĩre nĩwe kwanja gũgĩthiĩ na zipline nĩwathiĩ ũkegarũrũka yathũra mũrebi nĩwe makomia raugia nĩ ekweheria ciuma ciake ciothe mone mũcuo ũcio megũcuhia they have a stand up marauga weheria kĩrĩa ũreheria ithuĩ twĩ sawa ona ndũĩ thamia nginya rũĩ thamia rũĩ rũkũnja ũrũige gwaku toro andũ rĩu nĩ maraboindi rĩu ndaraca ya mũingĩ maroka rĩu makauga kete karingĩre ha kabuĩ mũcuha-inĩ anyita mũico makauga inda ona ciana nĩ ikuona mũcuha ĩthondekeirwo ngirĩnjenti ya mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ ya gũcoka ĩyo thiara bata na igũrũ ũyũ wa gũkanyĩra itikirĩ ona ndoĩ nĩ ekĩre toroho nĩ ekĩre toro na mũgĩko na ekĩre nginya kamera cia thibindi manyitane na kacongo etuĩte andũ etuĩte andũ ithuĩ no nyororoka ngurumo ona kũringia thumu nyororoka ona thumu mũndũ aroherera ikonia nyecua ũkagwa mũgũnda ona reke ũguo tondũ rĩu nĩ arahũrie meciria maitũ ũndũ ta ũcio ndũrecirĩtio itũra rĩrĩkũ itũra rĩrĩ na no Bering mwena ũyũ no rĩa nake mwaki wa itikĩ auga nĩ agũkũra structure ciake cia cuma bata nĩ ũtige muoyo ũrĩa original ithuĩ tũrenda handũ mũcibi ũkũnyitĩra mwena ũyũ no ũrĩa that's a very expensive standoff rĩu nĩ mauga nĩ mekwaria nake tondũ nĩ mareirwo atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ mũkĩrĩre ũcio rĩ chief we very concerned na safety tondũ rĩu nĩ mangĩmenya mũcuha hau mũndũ arĩhĩtania gwe rũĩ na kwa tũrore nĩ kũrairwo nĩ gũkũgĩa Elnino nĩ gũkura Elnino akauga mbura ĩyo kwanagĩa Elnino rũĩ rũka nginya ndaraca-inĩ rĩu gũkĩrĩ ona cira no in the meantime andũ nĩ inyuĩ nyoronyoka Maga ũthiũ ndũrũgamĩte kwĩna andũ a mwena wa freeway na andũ a the lockway andũ a free fall na andũ a cloud 9